the President-elect of the United States of America, Joe Biden. Uhotete githurano na gutwika president wa bururi uria uri hinya muno thiini wa thi ona uri wa miaka 78 wi Joe Biden ndungihitha gikeno kiu na no ukane miaka na ukuru na utengere ota kamwana ugithie kwaria rita ria mbere wi president muthure ni gikeno. Na gikeno giki Biden aragayana na bururi wa Amerika kiama giake kia Democrat akagayana na munini wake muthure mutumia wa mbere Kamala Harris, family yake na andu airu aria maikaraga Amerika na atongoria othe. I wanted to represent this campaign to represent and look like America. We've done that. I'll have the honor of serving with the fantastic Vice President who you just heard from, Kamala Harris, who makes history as the first woman, first black woman, the first woman from South Asian descent, the first daughter of an immigrant ever elected in this country. Don't tell me it's not possible in the United States. Biden uria riu niwe president wa 46 wa bururi wa Amerika augite ihinda ria gukunguira riu ni kuinikirira rirainekirira na wira uria uri mbere ni kuhurana na murimu wa COVID-19 uria ugumeire andu milioni 9,900 na kuraga andu 238 bururi-ini ucio wa Amerika na kwenyenya mithingi ya thi. I will spare no effort, none, or any commitment to turn around this pandemic. Oho augite wira ungi ni kwanjiriria kunyitithania bururi ucio uria wahuranitio gatagati ni murimu, uteti, muthutukanio wa rangi hamwe na mwathanire muru. Those of you who voted for President Trump, I understand the disappointment tonight. It's time to put away the harsh rhetoric, lower the temperature, see each other again, listen to each other again. And to make progress, we have to stop treating our opponents as our enemies. They are not our enemies, they are Americans. Niguo heane ndumiriri ino yake ya mbere ari president muthure, Biden amukiritwo ni munini wake muthure Kamala Harris. Harris niwe mutumia wa mbere bururi-ini ucio gutwika munini wa president, niwe mutumia wa mbere mundu muiru gukinya gikiro-ini kiu na kuona nyina ni andu aria mathire Amerika miaka ya tene kuma bururi-ini wa India, niwe mutumia wa mbere kuma gitaru kia Asia gukinya gikiro kiu. While I may be the first woman in this office, I will not be the last. Because every little girl watching tonight sees that this is a country of possibilities. Kumana na uhotani ucio wa Biden na Harris, arumiriri a kiama kia Democrats maraire magikunguira na nyimbo na ndohio uhotani ucio itaro-ini ciothe cia Amerika. I feel great. And they can go back and recount it 3 times, 11 times, 15 times. We've had to deal with 4 years of divisive politics. Today I will celebrate and live and drink happily. Oh my gosh, I feel so ecstatic. I'm so happy. Riri na watongoria wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ ta India, Israel, Ngeretha, Spain, Germany, ũrũmwe wa Rũraya, Iraq na mangĩ matũgĩrĩtie ũhotani wa Biden na Harris. President Uhuru Kenyatta onake agitongoria bũrũri wa Kenya gũtũgĩria ũhotani wa area acio, akiuga nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa andũ a Amerika marĩ na mwĩhoko na ũtongoria wa Biden na Harris, akiuga Biden nĩ mũrata wa Kenya kuma o rĩrĩa acerete gũkũ bũrũri-inĩ ari munini wa President Barack Obama na ndugu ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere. President Uhuru oho ni atũgĩrĩtie Kamala Harris akiuga kwĩhotha gwake ta mutumia na ũtongoria wake ũrĩa ũmũtuĩte munini wa president wa Amerika ona kĩhumo gĩake gĩtarĩ Amerika nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ airĩtu na atumia atĩ no mahote gũkinyanĩria cioneki ciao ona kũngĩritũha. Gũkinyiria rĩu President Donald Trump ndarĩ araria gwĩtĩkĩra kũhotwo na rĩu Trump nĩwe president wa gatatũ wa ica ikuhĩ gwathana itĩna rĩmwe tu rĩa mĩaka
ena tu thutha wa President George H.W. Bush na Jimmy Carter. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.